Murekire mundu gwitwo Paul Waiganjo Waiganjo niguo agikumitie ndi DCP kahinda kariho Waiganjo ri Waiganjo horo wake ni muritu tondu Waiganjo ndakoretwo mundu genuine na ni ndamenyire Waiganjo tutigitie meri iri before mubunge wa Karawa akuite ri mieri iri ta thutha ri niguo ndamenyire Waiganjo o through murata na twamenya na Waiganjo ri coincidentally after 2 months ri Karawa gwituika ni kwage na by election na ni ndakimenyaga ni akirugama ku no ndari wa DCP ni wega gutheria ndari wake amakia DCP na muthenya uria mubunge wa Karawa akuire ri Waiganjo ni ambiriirie kunjetha through murata ambie kunjetha through murata ri tukiaria nake na thimu na akinjira riu no riu kuria gwitu ni gwa by election na nie ni ndirarugamaga na riu ni njaritie na arata na maranjirie nyingire kiama kia DCP na riu tondu ni njui Rigathi Gachagua ni murata waku ri aria nake mwaririe niguo etikire kuhe tigiti tondu nie ni popular muno kuria Olkarau na nie ndina arata ingi muno ngina US mangihota kuone biacara ka campaign na nie ground yakwa ni njaga na nie no ni mundu uria ingihota ku deliver gite kiu koguo aria nake tondu ni njui we mundu wake muno oi tigiti ucio nie neyo na ndukaneo mundu ungi na akindindika muno na akinjira nginya na andu a US ara mekumune biacara ka campaign agicoka akiuga riu ri mutigetikire Karawa gwikwo nomination tondu gwekwo nomination ri andu a thirikari ni mabangite ugatuma andu ao moke ma infiltrate ithono cia DCP niguo mahitukie candidate ura makomba kienda uria wakorwo wi wiki uguo mutikagerie gwitikira tuthie nomination tondu andu a UDA ni mehitite megutuma andu ao ma infiltrate nomination cia kiama na mukahitukirio a very weak candidate koguo kaba muhe direct Waiganjo akene pressure muno ni ngira Waiganjo riu ri kiama ni kiraikarire thi na kiama ni kiratuire matua Karawa ri gutikuhandipikwo mundu kiama kiraugire andu a Karawa nio mekuheana mundu na mekwenda na ni undu wa ku make sure na kuonania kiama gitu ni kina democracy ri gutire mundu tukuhingiriria akorwo andu Karawa ni marenda mubunge ri kiama kia DCP gitikumathurira nio megwithura mubunge na mekwenda na ucio niguo murugamo wa kiama ni arakarire muno na akirehe thina na ithu tugikorwo ni tweka polls tukihura hura thimu kuu uguo tukiari tugituma andu aitu kuu magithiuruka matura-ini polls cigikwo muno na Waiganjo okaga namba cigana namba 3 okaga namba 3 polls iria ciothe ciekagwo okaga namba 3 okaga namba 3 Samino watongoragia he kandenge etagwo Karanja chief officer yokaga namba 2 mundu uria okaga namba 3 akoroga Waiganjo na andu ni mamuthurite muno tondu andu aku maigaga ni mwitei uguo niguo maugaga andu aku maigaga ni mwitei andu Olkarau magacoka makaiga matiramuona wega tondu arokire DCP ndagika ya muthia icio nicio indo iria andu a Karawa maheanaga uhoro wacio maiga Waiganjo ni mwitei na makaiga arokire DCP ndagika ya muthia uguo matingimwihoka mari andu a Karawa no makaiga ngotho no konde na mbeca aturite na andu ground ti mwitei na makaiga ngotho ri niwe mwanzirishi wa go support kiama kia one term kiama kia DCP na go support one term movement kuria Olkarau so ni monaga organika riri ngotho akoretwe nao ti mundu wao kana tondu ni gwakuo ni kwage opportunity no mabara Waiganjo ri mona Waiganjo opportunist uguo ithu ni twakiregire na nie ngikimwira Rigathi ndagitikira maundu macio na Rigathi we auga kiama mena atongoria aria angi a kiama maigua kwaiguithanirio no nginya Karawa guthio nomination undu ucio ndwakenire Waiganjo yarakarire muno na Waiganjo agitwita haria Kasarani na ni maundu mandira kwaria horo wa matondu igwira ri ndeto cia mucungu cuguria ri na ndaiguaria na marakara maingiri ni ndikumuruma no ndenda ndimucokeria na kioto na ndimwire horo wa ma agitwita haria Kasarani atota Kasarani ri ni ageririe gutuiguithia uria kiama gikuhitia geka nomination tukimwira Waiganjo decision ni twitwo ni kiama na gutire mundu ungicenjia riu we uri ogwika etha committee uthie kuria Karawa wambie kwihariria gwika ki nomination okondu kwika nomination cia kiama wewe murekererie no uthi kiama kingi rugame nakio kana rugame independent wanyita so from day one ona yoka ku register athie nomination ri he maundu meri twamenyaga ni twamenyaga wa mbere ahotwo ndagetikira ni twamenyaga ahotwo no athie independent na aguthi independent twale sure Waiganjo angikahotwo nomination ri agathie UDA maundu macio twale sure ithu tuthiangite ri Waiganjo ndaiganirire athira kira milioni 8
ageria kuiguithia ndona biũ gũtingĩhotekeka athire kĩoya mirioni 8 oya mirioni 8 rĩ akĩgeria gũtega Gachagua nginya rĩrĩa arathiĩ mathiko kũrĩa ma mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ma mũndũ ũgwĩtwo ma mũthuri wa ũgwĩtwo Kĩaraho Waiganjo akuĩte mirioni 8 rĩ nĩageririe mũno ũrĩa angĩetha Rigathĩ wa Gachagua nĩguo amũnengere mbeca icio Rigathĩ amũhe tigiti nomination ikanjwo tondũ Waiganjo nginya nĩngũririkana atwĩraga atĩrĩrĩ kau mũreta Sami Ngotho gatirĩ kĩndũ kau nĩ kaheaga 2,000 gagathi gatengerete ta kana kanini kau nĩ mũndũ hatirĩ wĩra na mũcio ndangĩhota gwĩka campaign so nĩ egũthaga gĩthũri mũno ũrĩa na mbeca mirioni 8 ici rĩrĩa athire gwetha Gachagua rĩ Gachagua ero Waiganjo nĩ amwetha na mbeca rĩ erire Waiganjo wekire gwĩka rĩ mbeca icio thiĩ nacio Karau uthio weka nacio campaign andũ Karau makaimĩra magũthie nomination magũthura kĩama gĩkone tigiti uthio gĩa campaign agĩcokithio acokithio rĩ he mũndũ wahenirie Waiganjo atĩrĩrĩ atĩ Rigathĩ ona ndena thĩna mũndũ ũrĩa ũregete na ũhoro ũcio wa atĩ Waiganjo aheo tigiti nĩ mũndũ wĩtagwo Maina wa Kamanda rĩu ndaheana ndeto andũ matoĩ he mũndũ wahenirie Waiganjo akĩmwĩra Rigathĩ ona ndena thĩna mũno mũndũ ũrĩa ũregete biũ ũheo tigiti rĩ ũrĩa ugĩte no nginya gũthio nomination rĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Kamanda koguo mbeca icio ĩ ndũgacoke nacio kũrĩa Karau thiĩ wethe Maina wa Kamanda ũmũnengere mbeca icio mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo agĩthiĩ nginya Karau kwa mũthuri wĩtagwo Maina wa Kamanda tũhete gĩtĩo mũno ena mirioni 8 na bagi akĩra mũthuri rĩu rĩrĩ ndogĩũka na rĩu niĩ na ndĩna indo ci haha na niĩ nĩ ndĩbangĩte tigiti ũmũngĩne rĩ ndĩna arata angĩ me UK na US na nĩmekũndũmĩra mbia kuma diaspora na niĩ nĩ mũndũ ũrĩa ingĩhota gũcindana na andũ a UDA koguo ke mbeca ici tũnini ũhoro ũrĩkũ tũnini ũhoro ũyũ Maina wa Kamanda aroria Waiganjo akĩmwĩra mwanake mbeca ici rĩ thiĩ kũrĩa ground wĩke nacio campaign wahota nomination rĩ niĩ nĩngakũhe ingĩ mirioni 10 cia gũgũteithĩrĩria harĩa mũico kũrũa na UDA ũcinde gĩtĩ Waiganjo akĩhũndũka Maina wa Kamanda nĩarega mbeca Waiganjo akĩhũndũka ahũndũka rĩ mbeca icio athire akĩgũra mabillboard agĩkĩra mabillboard kũndũ guothe ũngĩthi ũgakorwo no athire Karau hati arũte na billboard yake agĩkĩra mabillboard mbeca iria ingĩ agĩta aini akĩmaihũria rori akĩambia gũthiũrũka na ini kũrĩa Ramigũrũ agĩthiũrũka na ini kũrĩa Ramigũrũ makĩinaga nyĩmbo Waiganjo athurwo na yarĩ campaign strategy yake no nake Ngotho rĩ ndarĩ na ini ndarĩ na rori ndarĩ na mirioni 8 Ngotho athire icagi-inĩ magũrũ ndotundo matũra-inĩ akĩaria na andũ mũthenya wa gũikia kura rĩ na Waiganjo nĩ mũirane ũyũ ũguo rĩ mũthenya wa gũikia kura rĩ Waiganjo arĩ na mirioni makĩria ma 10 iria agũraga andũ nacio na ti ũru nĩ sawa tondũ akendaga akĩhota nomination iria agũraga nacio ikia kura no andũ mokĩrire makiuga ithuĩ twathi gũthura Ngotho na twathi gũthura na ngoro tũtikwenda mbeca andũ mathire magĩthura Ngotho akĩgĩa kura 13,000 cia gũthurwo nĩ andũ na kwĩyendera na ngoro mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo agĩire 4,000 mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo andũ arĩa mamũtwarĩte kũu gwĩka nomination rĩ hena arata ake na nĩ ũyũ ũguo arata ake mageririe kũgũra andũ harĩa Karau town mamaheaga ngiri mamũthure andũ makĩrega makĩo megũthura Ngotho rĩu macira marĩa Waiganjo namo rĩ ona mũno matierekeirio Gachagua macira marĩa ũrona Waiganjo namo ageririe kũgũra andũ a Karau na nyambe njokerie andũ a Karau town ngatho harĩa Karau town ageririe kũmagũra na ngiri kĩroko kĩu mathima mũikĩrie kura andũ magĩka atĩa andũ makĩrega makiuga ithuĩ tũrathura gaka gaitũ na twathiĩ gũthura na ngoro tũtirenda mbeca mũno macira marĩa namo na njĩra Waiganjo rĩ tiga kũrakarĩra andũ a Karau na tiga kũrakarĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ wa mwĩtĩo waku rĩ nĩkĩo andũ a Karau makũregire na nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ political opportunist nĩkĩo andũ a Karau makũregire andũ a Karau nĩo maigire no nginya gũkorwo kwĩna nomination Karau maheo kanya methurĩre mũndũ na Rigathĩ nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ground ũguo nĩguo ekire ũkĩgeria kuona Rigathĩ mbia ciaku Rigathĩ akĩrega ũkĩgeria kuona Maina wa Kamanda mbia ciaku Maina wa Kamanda akĩrega magĩkwĩra thiĩ ground na andũ a Karau ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ makuonete oro kabere makamenya we ndũrĩ witũ nĩ thĩna wa gĩtĩ gĩkĩ ũrenda wa kũrehe mwena ũyũ no ndwarĩ witũ andũ a Karau makuoneire 18 na nĩkĩo wageririe kũmane mbia we
Waiganjo haria Karau wodi ya Karau haria tauni wageririe kumane mbia kiroko kiu mundu ngiri maguthure makirega na wene uyu uguo ni maregire mbeca ciaku so tigawa na horo wa marakara na ndaiguire ukiuga ati wene we wakite kiama kia DCP ni uru muno kwenania Waiganjo na turi arume tuthie ndakwario muno ni uru muno kwenania wene we ukoretwo wi mundume Sabina ni muhiki waku Sabina wa tutamu wa William na wene uyu ukoretwo kire na andu acio tukura muthenya na wene uyu we Waiganjo tutigitie wiki imwe tuthie nomination tutigitie wiki imwe tuthie nomination Waiganjo wene uyu ni wathire mucemanio haria ngiri mugithie hau mucemanio na Kionjuri mugithie mucemanio hau na Itumbi na he maundu maria mwabangire uguo na ri tureka nomination muthenya wa Saturday already we wari mune mbia na Itumbi na Kionjuri na nimwacirite ati wacindwo ndugetikire wacindwo ri uruga mwena wa tutam noguo niguo rokire gwika tondu makunete mbia so tiga gutinda ukiuga ati no wakite kiama kia DCP andu akara ni makumenyete na ithu twakumenyete kiama kia DCP kiambiriirie 2025 mweri wena niguo twakiruguririe we orokire DCP mweri wetano last month orokire DCP last month gwakuo Karau na we gutiri handu muimite monanite na Rigathi wa Gachagua we ndwari kwe tukiruguria kiama gutiri mucemanio onomo wa kiama kia DCP uri woneka kuma riria kiambiriirie we uramenyire headquarter ya DCP kuri eri mugithi kwarerio ni Rigathi hau mwina Sami Ngotho andu amurahoranagira giti gia Karau mwina kiama kia DCP niguo urarangire Westland kuri headquarter ri muthenya wa mbere ria mwathia kwarerio hau guo mweri urathirire so kuga ati niwe wakite kiama kia DCP ni maheni manene muno na maheni moru muno no tige kugera kaini kau tondu we no igutire kiama kia DCP wakite DCP gutire ciringi yaku iri yahuthika mbeca iria ciaku urarehete na mondo milioni 8 ri ndurokite guteithia kiama na ni uyu guo ti kiama ini urarehaga milioni icio 8 wokite nacio na mondo ri wokite kuhakana niguo neyo tigiti Rigathi akirega Maina wa Kamanda akirega na kiu nikio kiragutura yes na kiama kia DCP ni kiama kia ruriri giakitwo ni andu ona tithwe muno tikio gitu muno kiama kia DCP kurugama tikio gitu muno ni andu aitu a nyumba eno itu kwirutira na Kenya kwirutira magakio makarega nakio mwiro no agikeiguira maundu gwira ni maingi muno matare maringithie guku maundu magikianiko king'ang'a-ini andu no makimake na no agikeiguire uria Waiganjo aragikiugire na riu uma ni mwagikorwo mukikeigua kuringana na kijana msafi na ithu tugikiuga wira witu nikumemerekia na nimageretie ku blackmail kiama gitu he propaganda yandikagwo ni bloggers cia Waiganjo tutigitie wiki ta igire tuthie nomination ri he propaganda ciandikagwo ni bloggers cia Waiganjo makauga ati Waiganjo niwe mundu uria mwega muno na ni turona andu atuta mune maramucema kumugura no tutingitikira tondu marenda kumugura tondu marona ni waracinda giti so ni mageretie muno gutu blackmail gutuonia uria Waiganjo ri arafaitirwo na ni wonete story icio ciandikitwo ng'enda-ini ati Waiganjo ni arafaitirwo ni tutamu ati nginya kwina ini matumiritwo makaneo mbeca moke magucie Waiganjo mamutware tutamu magerete gutu blackmail ndeto icio ciothe no tukiuga ehi muico uhoro ni haria Karau andu a Karau ni matue cira na andu a Karau ni monire kuraihu tondu monire kamwana gaka ri uyu mwita kunyoke naguo ri kangiingira giti giki no gatuthugumire makiona gaka ni ka political opportunist no kurikanaga githie kuga ati nigekuhurwo ni Uhuru Waiganjo ahurwo ni Uhuru Waiganjo uhurwo ni Uhuru kai muguruki athite kuheania andu tene ahurwo ni Uhuru iyo yari blackmail agaragia tondu agire ni ahurwo ni Uhuru akarega kuoya nayo tutamu akaiga ni mutire milioni magana maigana matatu etugoigaga so iyo yari blackmail no nake Gaire na riaga ngima blackmail yo yahurirwo ni andu online akirwana hamwe ngwiciria mucungu ucio araria uhoro waguo ri ni marakara mahindi to ni ahurirwo muno ni andu online akiuga ati Uhuru ekumwethaga ndanoya ati aretwo milioni 3 ni William ikana story yo iyo yari blackmail ni ithu andu a DCP to blackmailagwo to ni ati candidate yo niwe uraruirwo niwe preferred iyo yari blackmail no ithu tukiuga muico horo ni haria Karau so ni atige marakara kogo mwiro no agiko kiiguira na ndirakenda tuthie turikireirie uguo na riu tukirekia biu uria ni arathitangirwo Rigathi wa Gachagua ni arathitangirwo ni muini na muteti wa kuria Subukia Honorable Karuya Junior
aragikiugire ati kuringana na mĩario ya Gachagua akiaririe kuria TV-inĩ ĩmwe na agikiuga ati gukire andu a thirikari marakenda kumunina ati after wa Ndeto next arari mundu gwitwo Ngaruiya Junior. Riu Ngaruiya ni aragithire kwa DCI aragiandikithia statement. Yes, do support mĩario ya Rigathi wa Gachagua na do support Ngaruiya Junior guthi kwandikithia uhoro ucio. Ndeto icio ni ndeto ibatie kurorwo muno tondu moyo wi bata na siasa ni cikona maundu maingi muno na ungikaigwa kaundu kario ri siasa ine ndukana koe no huthu tondu ni ukuririkana mutumia uyu woragirwo retwo wa Ndeto ri clip iria arekondetwo akiaria ri ni ciarivuvaga maundu meri undu wa mbere ni ciarivuvaga uhoro wa wendo kuringana na uria aragia ni ciarivuvaga uhoro wa wendo tondu makina njikaikanio ona ngwiciro no muthi no murume ogiritie athikwe tiguo uguo yo ni clear indication ngucanio ya wendo yari hau na undu wa keri kuringana na clip cia mutumia ucio akiaria ri hindi oragia ucio ni amuru komeni kuria thibitari ri andu aria mamucinire ri hari na ngucanio ya kindu gitagwo mbeca sore cia bia ciari hau na tutingimenya acorwo mbica ya William ri niguo ambire guthie viral athie viral ri ni gutuikaga he handu athire nake neo mbeca na mbeca iria neirwo ri aya mokire kumucina nicio mekaga atia nicio mendaga koguo siasa ni ithioragwo maundu maingi muno na andu ni mekwenda muno merore tondu ta mutumia uyu ri ni araruzire muoyo wake haria tutaramenya wega biu kana andu aya mamuheire mbia atutam nio mamuraga niguo macoke maigirire Rigathi wa Gachagua kana ni maundu ma kiwendo magucanio tondu ni kuratuika acora mbica ya William ri murume ni amuingatire of which no wega tondu yuna ni mutumia kwa ndangicora William nyondo-ini ciakwa nyondo cia mutumia akwa ni ciakwa itiri nyokaga ni no nyonge nyondo ecoretwo mbica ya William kai ndi muhoi ngoma ucio akiri undu muru muno so mundurume ucio ari ona kihoto gia guteta tondu ningi ndungigicora William nyondo-ini ndungigicora mundurume nyondo ciake William wanyita na niguo atwikire riu ria acorie nyondo ciake William niguo akikia ati niguo mambire guikania ngucanio na murume so matrix ino ndungimenya atiriri kana tu tamu ya murire na mbeca iria yamuheire maigirire Rigathi kana ndeto cia wendo uguo ngaiga atiriri mundu gwitwo Ngaruiya ri abatie huge muno ehuge muno tondu Ngaruiya ni akoretwo ro muraini-ini wa mbere gucokaniria muno na Rigathi wa Gachagua gucokaniria maita maingi ndeto nyingi itena njira na ndui kana ona andu amariaga nake ri no mamwikirire poison kana mamuri ona njira yake riga macoke maige mundu uyu rita ria muico monekire mena mbara nao mena mbara na Rigathi nikana wanyita niguo tariu he mundu wetagwo Muchai ari mumbunge wa kuria Kabete 2013 uria woragirwo na rithathi wahurio micinga uko ni wigwa story iyo niguo baba yao okiarugame kuria Kabete mumbunge rita twike gavana wa Kiambu Muchai ayoka gukua to muthi ni akoretwo mena ngucanio na mundu gwitwo Aturi ni undu wa maundu maya makotu na ni akoretwo akiuga muture wake wi hatikaini na akauga ona angiona thina mundu uria ngiorio no ni mundu gwitwo ni Aturi arikia kuwa uguo thikũ igĩrĩ citiathirire mundu cia kĩhũro rithathi mĩcinga kũrĩa nĩ mĩkora agĩkua no Aturi no aremwo nĩ kwĩruta hau no ũtuĩke rĩu we Aturi no wekire atĩa no korwo kwĩ mũndũ ũngĩ wendaga kũraga mũndũ ũyũ akiona mĩario mega ya gwĩka atĩa akiona mĩario mega ya gũtũma mũndũ ũyũ amũrage nĩguo Aturi afixwo ũguo no wega ndikananyita Kenya mũyo ũguo no wega mũndũ gwĩtwo Ngaruiya akorwo akĩhuga mũno netheme mbara ici nyingi na Rigathi tondu agikorwo mutumia ucio acinwo na acidi agitio mbeca iria hetwo gwa tutamu ri acoka mamuraga andu acio othe atuta mambia wika campaign ati mundu ucio ni Rigathi wa muragithia ni Rigathi nginya tari Kenya hindi yo actually Rigathi na ndo mutumia ucio aiko ni nginya musabi mutumia ucio ni ndimowe ri Rigathi angikimumenyera ku Rigathi wanyita uguo mundu gwitwo Ngaruiya andu aya acera na wa tutamu ri acio no mamugere ngero macoke maige inyuĩ mutikiwe Ngaruiya ni marari na ngucanio na Rigathi so Ngaruiya batie kwimenyera muno ona urimu ucio aratengatengeria haria kwandika cira kwa DCI na kina kiri ucio ni wana undu abatie gwika ni kwamba kurega njira cia andu atutamu eherani na andu acio to ni andu anduma mithire yao etheme biu karaini kawatige biu kuria ni andu acio atige gitindo kia wathenge biu
tondu no mamwike ora marekire wande no mamwike ora marekire wande to wanyita na kumuraga ri maigire Rigathi ri is not an issue uhoro ni riri we ni ukwire ndukariuka mutumia uretwo wande to ri ni moka ni maigire Rigathi wa Gachagua ati ndiwe wamuraga na arĩa mamuraga ri wande to atana kwenera igatiri ni ndetagio mbeca iria heirwo kuria hetwo mbeca ri ni gwa tutamu itigwa tutamu itondu we ni araiga ndari akinya Rigathi clip ingi ndaigua akiaria so ane obia gwa tutamu inyu muka kuwena Rigathi wamuraga ri ucio ti thina iyo ni mĩario yake ũteti ni sawa no uyu mũraria ũhoro wake ni akuire na ndakariuka so hathara ikwi uyu na gwi family yake uguo njire Ngaruiya hathara ndigakorwo kwi Rigathi gauga cira watwara hau hadi ucio ni wana no rimu ungiona thina hathara ndigakorwo kwi Rigathi na hathara ndigakorwo kwi William Ruto na thirikari hathara igakorwo kuri we na andu anyu tondu ni wathie na ndugacoka na andu anyu ni magute na ni watiga mutumia waku na watiga ciana ciaku ni undu wa urimu wa siasa so ubatie kwimenyerera muno ubatie kwihuga muno wimenyerere muno tondu Rigathi ni mundu wana maundu me kuraihu na miario yake ti miario yakwa no huthu ubatie muno gwithema gacira kau ka andu acio mahota kugera ngero tondu thaici gutiri undu matangika mauge ni Rigathi aiko maracora mutumia nyondo ciake magacora William magacoka makamune mbia magacoka magatuma mikora ikinyire mbeca icio mutumia ucio agacino agakua makaiga ni Rigathi na nginya Rigathi ndamu ndari amone UK ri nowe ubatie kwihuga muno Ngaruiya ni uguo niguo ingiuga ona tweheretie siasa Ngaruiya ni mundu ni mwanake tani no mundu tani ena andu ore ndina andu aitu ona twina ngurani yake uteti ni ndingienda kwena ndingienda oragwo ingienda eturire itondu uhoro wa gikuti uhoro wa itheru uguo ni uri ingira Ngaruiya guthi gubaira cira ucio ni wana utinde Rigathi agathi kwa DCI cio ni urimu utinde Rigathi agathi ku nacio marako direct wiki uwe ni Oscar Sudi to ni marakuheire mbia na marakone mawakili mararia kina ndi hau andu acio ni gute maragute acio marakone mawakili marakothi kwa DCI acio nio magakuria na macoke mambie kuwa ni Rigathi hindi we ugakorwo wi muthiu na ndugacoka so wihuge muno andu acio kurianira nao ukwenda utige na maundu mothe mangire makabocoka wini-ini Ngaruiya coka wini thiugethe Ben getha ekuri ari aguikarie thi coka wini-ini Ben mpendwa ni watuire na neugire ndagwika siasa coka wini-ini atigane na gete gia Subuki ni acoke wini-ini tondu siasa ici auga nenda gete gia Subuki maundu macio no mamuthiurukitie guo wothe na mahota nginya kumureha thina ni acoke wini-ini na magongona ni athia kaine kigoco giake na kĩ handu hagikuire siasa-ini cia wana tondu riu ici ni cia wana marahura kuu na Sudi na aria angi na agacoka atigwo thina-ini so kwiragwo mundu wi matu ni akiguira na ithuĩ wĩra witũ no gũkeneana ndũmĩrĩri nake recipient ni agakĩmenya kana egũgĩbuata na thank you very much koguo nĩ twagĩkorwo tũgĩkinya mũico wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngũhoyaga we ũgĩkoragwo ũgĩkinya nginya ha mũico ũgagĩkorwo ũgĩsubscribe koguo tũkĩrekereria Kijana Msafi ũgĩra andũ ũhoro na ciugo ciaku cia mũico afu njoke ndĩkĩrĩrie njĩra andũ aitũ mũthĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra mũthĩ na mbere na gũtũhoera bũrũri no nginya tũkombore na bara no nginya tũrwe ona kwina thina ona gwikuritu ithu ni tukwiyumia na ithu ni tukuruta wira uria wi witu na nyu muthina bena gutunyita muthina bena gutuhoera na mutigetikire kugurwo na mbia mutigetikire kuheneka mwitikire twiyumie tumiririe maundu maria mothe moru mekwo nginya tutobore otherwise ni ndimwendete muno ni wa murathime ni wanyu Isaac Mugai kana Kijana Msafi namba yakwa ni 0706 227 959 asante no manegere social media handles ciaku cio yes ni ngoragwo TikTok ni ngoragwo kuria Honorable Kijana Msafi ni ngoragwo Facebook Honorable Kijana Msafi DCP na ni ngoragwo kuria kwa YouTube Honorable Kijana Msafi ona kuona ukunyita so thank you very much na ithuĩ kuria mwena wa TikTok ni Kikuyu Star TV kuria mwena wa YouTube ni Kikuyu Star TV na kuria mwena wa Facebook ni Kikuyu Star TV ungithie hau uria kiuria ungikona biashara yaku ungenda gukorwo ukimarketerwo no twikaga uguo ungikona igongona ungenda tugikorwo tugicover ona no tugikorwo tugika uguo koguo no thie hau namba ciakwa cikuikoragwo hau no njokere ni undu wa mundu maybe utangikihota gukinya hau namba yakwa ni 0708728773 na mbio no ukorwo ukinginyira nao na ungikona kiuria kana kaundu gothe no ugikorwo ukinjuria na namba so thank you very much kuria wakinya haha uguo nginya hindi wengi no tugacoka haha uguo twaririe maundu ma bururi twaririe maundu ma ruriri na maundu magikorwo makiri mega makiria so nginya hindi wengi reke tuonane.